kirirerie mbere ya kigina kiu gicokereirie. Ama nyinyi wananchi mnakataa masuala ya CDF? La. Mnaitaka kama hamuitaki? Twaitaka sana. Si mnataka iweze kuja kusaidia wananchi hapa? Kabisa. Kwa hivyo wananchi msianze kuwasukuma sana wabunge wetu. Kwamba waliingia juzi, wale waliowatoa walikuwa wanafanya maendeleo, lakini wao kwa nini hawajafanya maendeleo? Ni kwa sababu ile sheria iko bunge zote mbili, na tuko mbio kuona kwamba tumepiga msasa. Kingi oho ni oriti atongoria gitaru kiu gia gicwaini marie na mwario umwe, mwario wa gutwara gitaru kiu kuri thirikari niguo kigunike na tafarira cia thirikari. Lazima nyinyi kama wapwani mwanze kujiuliza ni vipi kama region mtaweka mambo sawa, ili mkienda kule Nairobi mnaenda kama bumba moja, mnapeleka sauti moja. Hakuna kitu kibaya kama kukaa katika upinzani. Haduini Hainoro TV, jitago Harun Njoroge wa Maina. Nwega muno Harun Njoroge wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Ndira twabatukire tugicokeretwe na magitu kwaririe na rikana nginya tafarira ya bitika cia Qatar no irahariririo koguo ndugathie haraya. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. TMD Kenya Isuzu nedirorio togorete na experience ya makiria ma miaka 40 ya wedia wa gari nini na nene cia biashara gucihe service oro huduma na genuine Isuzu parts. We munyite ugeni ukiothorimerwo gari yaku no heo 40% discount ni undu wa service labor na 20% ni undu wa parts cia rori ya Isuzu FRR. Ni ukamukira ginyagia 95% financing kuma fegi shigato guku Kenya. Wagura cerera hogeshito Thika, Two Rivers, Karati na Athi River, Machakos, Kitui, kana uhure thimu tari marihi 0800-720-797. TMD Kenya Isuzu, together we grow. Jetogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahurugwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Ciakorire wacu mugunda. Ino ni thimo ya Gikuyu iria iraturuta ati ni wega gukorwo na kio wira-ini waku. Ni amu gutire kindu kionekanaga o uguo, no muhaka kindu o giothe githiginirwo. Dial *811*272# to get Ciakorire wacu mugunda.
Wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithwe. Munini wa governor wa county ya Machakos ni ahinyiririe muingi o mundu ahande miti tanyihiri 100 akiuga ati no noyo njira ya kuhurana na ugaruruku wa riera uria gumeire thi yothe na makiria bururi na gucangira ugwati wa ng'aragu. Augite miako hamwe na mabataro ma cikaro ni icungiririe uthukangia munene wa mititu guku bururi-ini. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Harun Njoroge wa Maina. Akiaria keheri-inĩ ka igongona rĩa kiumia, munini ucio wa gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi augite mururumo wa kĩbũrũri wa uhandi wa mĩtĩ wĩra ũrĩa ũbatie kũrutwo nĩ andũ kĩũmbe, thirikari, honge cia andũ kĩũmbe na makambuni noguo ũgũteithũra bũrũri kumana na ũgwati wa ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa wagagĩtie bũrũri na wagi wa mbura hamwe na ng'aragu na ikuũ cia mahiũ. As far as climate is concerned, it's very critical that we urge our people to plant as many trees as possible so that we can increase green vegetation. It's very important. Augite wongerereku wa andu thiini wa thi niguo ucangiire uthukangia wa mititu njui kahua na ugwati ukagumira bururi. Population has increased around the world. People have cleared forests to pave way for development, either factories, either buildings, and for that matter, there are so much effects around there. So na President William Ruto akoretwo agithingatithia o mundu ahande miti makiria 300 niguo bururi wi hature ngero-ini ya gucenjia kwa riera kuria gutigite andu milioni 5 ugwati-ini wa kwaga irio thutha wa mbura kwaga imera 4 na mimera kuhuka. And not only planting of trees, we can also plant fruits like mangoes. They grow, they become big trees. You gain shade as well as the fruits. So I urge our people during this season, please, as much as you can, even 100 trees, even 1,000, even 1,000,000, if you have capacity, please buy and donate seedlings for the people to plant. And those who are unable, seek support from anywhere to ensure we protect our environment. Kaunti 33 nicio riu igumirwo ni ng'aragu. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega muno Harun Njoroge wa Maina. Andu matanyihire milioni 5 nio magomeirwo ni ng'aragu bururi-ini na thirikari igithiaga na mbere na kunyagia uteithio wa irio aria mari na uhoti ni mathingatitwo gutamburukiria utana aruna ao aria matari na gya kuria. Naguo muingi uria uri kaunti-ini iria ihutitio ni ng'aragu hamwe nacio ari kaunti ya Kajiado ni mahinyiririo mahande miti niguo kuhurana na thina wa ucenjia wa riera. Mwandiki wa mohoro gwitwo Wangari Maria wa Muigana ndwari na riboti no makiria. Kaunti ya Kajiado ni imwe ya kaunti 31 iria ihutitio ni ng'aragu na njira nene. Ng'aragu iria icungiriirie makiri ma mahiũ gukua, aikari aingi magitigwo o makihoka irio cia uteithio. Njaa ni mingi ndani ya Umasaini kwa sababu Masai wao wanategemea ng'ombe na kiangazi imewamaliza ng'ombe, lakini tumeshukuru kwa sababu mumetuletea chakula, mmesaidia watoto na mmesaidia watu wengi. Wanyama wameisha nyumbani, wale wadogo wako ni kulisha pia kama watoto wanatafuta chakula. Ile kitu sasa tunangoja ni ile ambayo rais wetu amesema ile ng'ombe iko nyumbani na ikaje ikanunuliwa, ndio tuone at least watu wamesaidika kwa sababu watu wamefinyika sana. Itora ria Ilmalba maruru ma ng'aragu mathiĩtio na mbere na gutamba o nginya gucungiriria muigana wa arutwo mathukuru-ini guthie thi, ciana nyingi ikiremererwo ni guthie thukuru ni kuhuta. Aikari aya ni marakaira andu na ikundi cia wendi mwega kunyitanira na thirikari kuhurana na ng'aragu ino. Leo tunashukuru tumeona wandugu zetu kutoka Dada Digital wamekuja kutukumbuka hapa kuwapatia watoto chakula, kupatia wamama chakula, na ni kitu mzuri sana kwa sababu hii janga la kiangazi imetudhuru sana. Kuna watoto wengi saa hizi ambayo tunapambana kuhakikisha wameenda shuleni kwa sababu ya janga la njaa linawaweka, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu at least vile rais wetu ameongea, tunaona shirika zote wameshikana mikono na wameanza kufika mashinani, japo bado challenge ya kiangazi bado inasumbua watu sana.
Tulikuwa na target ya 150 lakini wamekuja wengi, so karibu 200 wamefaidika kwa vifurushi ambavyo tulikuwa navyo. Ile package tulikuwa napatiana 4 kg of maize, 1 kg rice na mafuta ya kupika half a liter na chumvi. Na niguo gucenjia rugano rwa mahinda kwa mahinda rwa ng'aragu kaunti-inĩ ĩno, mũingĩ ũrathingatwo ũhande mĩtĩ nĩguo gũcokereria ũnoru wa tĩri na kwĩtana na ũcenjia wa rĩera, kũrĩa gavana augĩte nĩ gũcokereria irabu cia arutwo mathukuru-inĩ cia ũrĩmi. Kĩria ma bamĩrĩ 100,000 kaunti-inĩ ya Kajiado nĩcio irabatara ũteithio wa irio. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana. Faida is a Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ino nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu, nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Imbalas imekuwa ikiniambalas na unasendaje na niko kwa hii network nyingine? Natumwa na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Haiso Properties Limited no turagutangathira Lanet Oasis Nakuru City. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na cia mita 500 tu kuma na mine. Lanet Oasis kwĩna maĩ na thitima, barabara cia maram na nĩ iriganĩtie na Anesta Boys. Ũgitĩri naguo nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Buroti ya 50 by 100 turakwenderia 1.6 million shillings na rĩrĩ nĩrĩo rĩtana rĩa mũthia na thogora ũyũ. Tũcerere wabici citũ International House gorofa ya kerĩ Mama Ngina Street Nairobi kana Tower 1 Building gorofa ya gatatu Nakuru City. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Lanet kũrĩ namba 21404. Hyssop Properties Limited, a culture of trust. No tũrenda kũra ndũngĩmuona. Ingĩkĩaga kũmuona nĩkĩ? Niĩ njĩkĩte maũndũ marĩa mothe mũnjĩrire ndĩmũbuate njũke nginya gũkũ na ndeka ũguo. Rĩu nĩkĩ kĩratũma ũkirie ndĩmuone njarie nake, please? Coach, Kenya not playing in the Cup of World Football. Uko na maoni gani? Maoni yangu? Sina maoni kabisa. Because we have our own Team Naivas, kikombe kikwetu. Kila Mkenya ni mshindi.
Na nĩ tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra ndaya ma Inoro mĩaraho ya ũmũthĩ rĩ tongo gũkwĩrĩte tarĩki 14 mweri ũyũ wa 11 rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na ndigũgũtiga ũguo ndenda gũtiga mwena wa studio mwena mũndũ gwĩtwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani au sio? Yes, Njoroge wa Gĩthĩnji. Na gakena nĩ gũkuona. Thank you. Rĩu rĩ no thikũ tũratara World Cup ndĩrĩ kũraihu. Tũtigaria thikũ 6. Yes. Nĩgetha mbĩtĩka icio World Cup ikĩambĩrĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar. Na harĩ ngucanio twendenda gweterera mũno. Tuone ũrĩa gakorwo ihana. Kũringana 2010. 2010 harĩ ngucanio yathakirwo yarehire rugarĩ mũno mũingĩ mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Yarĩ ya Uruguay na timu ya Ghana. Kũririkana rĩrĩa Asamoah Gyan akĩremwo nĩ kũingĩria mũkwanjũ wa penalty. Ngucanio nĩ ĩrecokera mbĩtĩka-inĩ ici tondũ kĩririkana Uruguay na timu ya Ghana marĩ hamwe na nginya timu ya Portugal nĩ tũgenda gũgakĩona hihi rĩ Ghana gũgathiĩ atĩa. Ghana nĩ makahota gwĩtoria tondũ mũndũ ũngĩ makiugire makĩhotirwo nĩ tondũ wa gũkorwo hihi nĩ makĩiyĩirwo hau ũguo hita rĩ nĩ makĩhota timu ĩno ya Uruguay. Nĩ ngoretwo njĩtĩkĩria njia ndagĩka ĩmwe yaku nĩ ngoretwo ngĩrora ũhoro wa timu ya Ghana na he athaki he mũthaki nyendete mũno etwo Dede Ayew ririkane baba wao ũrĩa arĩ mũthaki tarua African Nations Cup ya 92 magĩthaka na Cote d'Ivoire Abedi Pele Ayew rĩrĩa ndĩrona Dede atĩ nĩ ũratongoria bũrũri wao wa Ghana Dede Ayew andũ mamwĩtaga Andrew Ayew na brother yake Jordan na Andrew ndinga marora area ndino maratongoria na warikana baba wao naguo no ekĩte ũguo no hatiho ndĩrarora mũno ta mũbira ũrĩa gathakwo Jumatatũ ta ũmũthĩ gatagatĩ ka Netherlands na Senegal ndĩrona hau harĩ na out ya hũthũ hau nĩ haritũ ũkĩririkana atĩrĩrĩ nĩ twenda kuona Sadio Mane akoretwo arĩ na ũhoro wa nguraro no na coach wao arĩ Cisse araugire atĩrĩrĩ nĩ ekũmũhũthĩra kĩrĩa twĩrora kwĩyũria rĩ nĩ agathaka hĩndĩ mũthenya ũcio. Rĩu ndenda gũtigĩra kĩharo mwĩna mũndũ gwĩtwo Jacob Isia anjĩra onake ndika rĩwe nĩ back wa kupanda no kaingĩ ndĩmuona ukarabati wa soka na ngacoka ngona mwĩna nahodha ũgwĩtwo Mũciri ngamenyewa kĩu nĩ gĩkosi kĩiganu mũno gĩa gũtũtwara kũrĩa mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Kĩharo nĩ gĩaku nĩ tuonana mũthenya wa rũciũ rĩa tabarĩra Inoro rũcinĩ. Thank you so much.